tuke guku gatagate ka mucii munene wa Nairobi na turagithia na mbere na gukinya bara na gukirora uria maundu marakegariura na utiganu na matuko maria mage umuthi no tuge maabitha borithi nginyagia ndagika ino turaria ni mahotete gukigiririria arurungani kana mbeu njithe gukorwo magikinyia gatagate ka mucii munene wa Nairobi haria ndugamite ni macemanirio ma barabara ya Kimathi Street na barabara ya Kenyatta Highway na haria mbere ni barabara ya Moi Avenue na ona barabara ya Tom Mboya ungiruthiriria kana ndagikiria tuma hau ni ati gutiuma na maundu manene marakihanika thutha wakwa ungirona ni ukuona ati kuhana tari kiwanja Nairobi igagitigwo irio uguo orori kana warie mutheri na matuka maingi ni mareketie kuhingwo na matuka maingi ona matina kihingura ndagika ona emwe rucini ro umuthi na maundu maria makihanikite ni ati no tukionete ona aruti ahuria biacara magikorwo makiongerera ugiteri magakorwo magietha arangiri aria matugitaga private security angi magikorwo ona magishinirira matuka mao ririkana barabara-ini ya Moi Avenue na ona barabara ya Tom Mboya ni kumwega kuria gwikoretwo gukimurikwo muno ni arurungani kana kuria gukoretwo gukimurikwo muno ni aratagita guns kana aishi na ndagika nini cikuhitukite kana rita oreria tuonete gugikiorerera kuruta maithori ni ndagika yumaho na ndagika yo tukionire nginyagia aria magiokaga na ambulance kana aria magiokaga na ngari cia tunyaga cia ugithaitira aria hi magikorwo maguraretio hau niho magikorirwo magigikiorerera kuruta maithori barabara-ini ya Uhuru na no tugukionete ona munini wa Inspector General wa borithi Gilbert Masengeli agikinya thiini wa gikaro giki mari hamwe na commandant wa borithi cia GSU aria maguyukite gukinya bara hamwe na maabitha ngathi cia iguru thiini wa ruhonge rwa borithi na mamwe Masengeli akoretwo agikigweta ni ati Akenya ni maretikirio kuingira guku mucii munene wa Nairobi no uhoro ucio nduma na uma oro wothe ni gukorwo ona ithe no tugikugerete mabarabara-ini matiganite na maundu maria tukionire ni ati tukuhiuragio kuma mwena uyu nginya uria ungi ona ithe na tukire na kadi cia wira no tukigukiremagwo ni gukingira guku gatagati ka mucii munene wa Nairobi koguo riboti iyo ya ruhonge rwa borithi ya gukiuga ati Akenya ni maretikirio gukorwo makiingira guku mucii munene wa Nairobi yagikorwo hihi etari na uma mukinyaniru na Masengeli ni agitariria ati ruhonge rwa borithi rukire maitho na rukire sheba gutigirira ati ni marumia ugiteri na kira kironeka muno gukorwo gikirongorerio ni maabitha borithi umuthi ni tawatho wao umuthi ukiugite kindu kiria kinene mareka ni kugiririria Akenya gukorwo makiingira thiini wa guku CBD kana gatagati ka mucii munene wa Nairobi na nginyagia ndagika ino no tuge ni matwikite successful kana ni mahotete ni matoretie bara yo ya kugiririria Akenya gukorwo makiingira guku mucii munene wa Nairobi ugirota barabara ya Thika Road kwambiririo kuria Roysambu kwambiririe kuhingwo o mathaa matene makumathi na sharatha thaimo uguo na barabara-ini ingi hakuhi ciothe iria ciothe cionagiriria andu thiini wa mucii munene wa Nairobi kana ngari ciothe gutiri ngari gwitikagirio kuhituka otiga hi ngari iria cia gicoka gwitikirio thutha-ini ta ciandikia mohoro uguo ndumwe na ngari cia ambulances urungi twakiona ni ati muthenya wa ira minister wa uruti wa wira wa muingi Jeffrey Ruku ni aragitariria ati aruti a wira a thirikari umuthi no muthenya wa wira o ta mithenya iria ingi no uhoro ucio tukona ta utagukinyanira kana ta utakinyanire ni gukorwo ona ngari cia ukui wa muingi iria cingikimarehe guku Nairobi ucitikirikuo na ungiambata nginya toguthie na Upper Hill wabici cia thirikari iria cie mwena ucio na ona ngingira Harambee Avenue wabici cio ciothe gutire maundu marathie na mbere uguo ni ta kuga uria mumo wa agency urakiugaga umuthi ni thiguko kana ni public holiday undu ucio ni ugikinyanire na andu acio kana aruti a wira ya thirikari ona korwo makiuma na wendi wa kuingira guku gutikiuma na uhoti wa gukimakinyithia guku gatagati ka mucii munene wa Nairobi ni tuguthie na mbere tukiroraga barabara itiganite no wa mwanya na wafata kumenya ndagika ino ni ati gutire na undu urathie na mbere wigie wira kana hi maundu magi kana mihango ingi yothe thiini wa mucii munene wa Nairobi na no tugithie na mbere na ukirora maundu magitiganite mora wa ndungu ndikikawi na kiuria Orutira wa muingi Jeffrey Ruku ni araugite ati wabici ciothe cia thirikari ibatio gukorwo ire hingure hihi ni ugereire haria GPO makiria hau Huduma Center hihi heno undu urathie na mbere no twikire mukonde ati gutire
undu urathie na mbere hakwi mawabici mothe ma thirikari na to hau GPO ona tari ungithie barabara-ini ya Harambee Avenue ire gikoragwo na mawabici maria maingi muno ma thirikari nginyagia wabici ya President William Ruto na mawabici mangi ni ati wabici macio mothe ni macokie mirango kana ihingo ciothe ni njoki na hagagikirwo giteri wa iguru ni gukionania ati ona aruti a wira aria makoragwo kuo matinahota gukorwo magigitoria thafari ya gukinya wabici-ini icio nituronete ira CS Roko agikiuga ati ona ni magukorwo magikirwo mandike marua ma kuonania niki matakiri wira-ini no ria gukire ni ati ni ta othe magukiheo wira ucio wagukiandika niki matakiri wira-ini ni gukorwo aingi ao matikuhota ona korwo mundu ari na wendi njira ya kumukinyia guku no ndito ni gukorwo ati ona nginyagia ngari cia iria tukiuga ni private cars kana ngari cia andu kiumbe nacio itiretekerio nacio gukira tondu riria tuonire mirurungano ya kiumia kihituku ni ati ni tuonaga ngari cia ukui wa wira ngari cia ukui wa muingi nicio ciagiragiririo no umuthi uyu nginyagia ngari cia andu kiumbe citiretekerio ona hanini koguo uguo niguo ukihana guku maura ndungu ina kaingĩ nĩ magĩtagĩra indo ciao na amwe ao makarũgama na mĩũthĩ nja wa biacara ciao hihi borithi marahota gũtigithũkania atĩa ũũ nĩ mwene biacara na aragitĩra biacara yake na andũ amwe arĩa tuona makĩhũthĩka gũthararia mĩrũrũngano ĩno no tuge umuthi kuri na utiganu ati jeshi ya mĩũthĩ kana anake aria magikoragwo makire na mĩũthĩ guku barabara-ini itiganite cia guku Nairobi ni ta matari kuona uingi gwiciria ona horia biacara marakihũthĩrire njĩra ingĩ cia kwĩgitĩra ta gukorwo magicinĩrĩra mirango yao kana ringi amwe ao gukorwo magigietha arangĩri kĩũmbe tondu niturona namba nene ya kambuni cia ũgitĩri ona ngari ciao ciatinda ikĩriũnga guku ni ta kuonania mabiacara ni marahotire kwĩyethera arangĩri kĩũmbe na nduka imwe ona imwe onaga citarĩ na arangĩri kĩũmbe kana citarĩ na arangĩri umuthira korere na arangĩri tairi kana umwe kana atatu guo na nigukionania ati andu aya rita riri anake ari a mĩũthĩ matinakĩyumĩria muno na ngũgĩciria gĩtũmi kĩnene gĩa wa kwĩyumĩria guku ni gukorwo ati mundu uyu ahota kunyitithanio na aria maragĩtwo goons kana aria maragĩũka makĩrĩ arahuhu wa kũiya na kũbora na iya gũgĩkora thĩinĩ wa hatĩka nĩtuonire kiumia kĩhĩtũku andũ kana nyanake cia rika Gen Z cikĩambĩrĩria kũgĩa na ndũgamano na anake aya na ngũgĩciria macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakĩgeria gwĩthemanwo namo mũthenya wa ũmũthĩ no urangĩri urikuo ona ene biacara ni meigĩire urangĩri no anake aria tukiugaga ni a mĩũthĩ kana ni aria magiũkaga na kĩrĩa tuga na gĩthũngũ ni batons matikĩrĩ na wĩingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ina mbere gũkĩgitĩra ririkana gũtirĩ rũgano rũnene gũkĩra muoyo waku Bureri reke tuthie kaunti ya Nyeri na kutumenye uria maundu maikaire ririkana kaunti ya Nyeri ni kumwe gwa kuria kuhiuhaga muno makiria aria kwagĩa mĩrũrũngano kuringana na mbica iria tukoretwo tugikiona ica ikuhĩ twathie kaunti ya Nyeri na mwandĩki witũ akĩrĩ Sheba agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra hihi Nyeri gũtariĩ atĩa Thengio muno uranyamukira imwe kwa imwe kuma tauni-ini ya Karati na guku ni kaunti-ini ya Nyeri na thaa ici ndogamite barabara-ini nene ya kuma tauni ya Nyeri guthie muciĩ munene wa Nairobi na haha ndagĩka nini thiru ni tuonire anake magikorwo makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi na banene ya maabitha a borithi aria makoretwo tauni-ini no kuma mathaa ma kĩroko makoretwo makĩgeria o ũrĩa wothe kwahotekeka make sure gutire na arurungani othe makoretwo makiyumiria tauni-ini no tuonire anake mathaa-ini ma kiroko magetha makigwatia taeri na kuhinga barabara ino ya guthie Nairobi uririkane ni ati tauni-ini ya Karati na ikoretwo rimwe ya matura maria makoretwo makihiuha muno hindi ria gukoretwo na maandamano ndagĩka nini thiru ni twona marori ma borithi korwo makirehe maabitha a borithi uguo ni gukuonia ati maabitha a borithi tauni-ini no mekuona njira nene muno
kana makigeria kurigireria maandamano o mothe gukorwo makihanika tauni-ini ino. Oguo ni wega gukuonia ati kana gutariria ni ati biashara ciothe katika tauni-ini ino ni ikoretwo ihingitwo muno gicungirerio ni uthukangia wa indo uria wakorirwo ukioneka maandamano-ini ma Juni mweri 25 haria tuonire duka nene ya Naivas igibunjwo ni anake amwe aria makoretwo mari maandamano-ini na indo cia mamilioni ma mbeca kuiywo. Oho ni tukoretwo tukiona maabitha aya borithi makoretwo ne tukonire ndeka nini thiru maabitha borithi makigeria kuhuthira tear gas o undu umwe na kurathukia rithathi riera-ini na undu uria urathi na mbere nginya thaa ici kugeria ku make sure ni meheria anake aya tauni-ini ino. No ni wega muno kukuririkania ni ati tauni-ini ino kana county-ini ino ya Nyeri maandamano makoretwo makihiuha muno mathaa-ini ma thaa 8 na ni undu uria tugukorwo tukifuatirira gukorwo tukimenyithia eroreria itu uria maundu magukorwo mahana. Ni barabara ino ya guthie Nairobi mihango yothe ya ukui ni ikoretwo igitharario kuonia gutire ngari ciothe ikoretwo cikihuthira barabara-ini ino. Hau mbere ni tugotwo tukiaria na ahuri biashara hamwe na andu aria othe makukoretwo makienda kuhuthira bara ino guthie shughuli-ini ciao magitwira mihango yao ya muthenya wa umuthi ni ikoretwo igitharara kana ni kumana na kuhingwo kwa barabara ino. Anake ni maroneka mehotorete kumira barabara ino muthenya wa umuthi kumira maandamano thengia ya gukoretwo na heho nene itura-ini riri, na ni undu uria tugukorwo tukirumirira kumenya uria maundu magukorwo mahana. Kuringana na riboti iria turamukira ni ati nginya tauni-ini ya Nyeri anake ni makoredu ni manjitie kururungana na kumira barabara-ini niguo kunyita itemi maandamano-ini maya ma Sabasaba. Ona kuo maabitha borithi ni makoretwo marutitwo kana marehetwo na njira nene muno niguo ku make sure ni makoretwo kana kuhakikisha ni makorwo making'ethanira na anake aria magukorwo makiyumiria maandamano-ini maya. Na nguririkania ni ati maandamano-ini ma June 25th ni twakorirwo tukiona anake ana magite miturire yao. Oho ni twakoretwo tukiona anake 27 ni makorirwo makijeruhio uru kana makigia na majeraha na magikorwo magikoma thibitari-ini. Muthenya wa umuthi ndi tugukorwo tukicera matura matiganite tondu nginya kuringana na maandamano maria makoretwo mari kuo June 25th nginya matura maria matakoretwo kana andu matakoretwo makiyumiria hau kabere-ini kunyita itemi maandamano-ini ta tauni-ini ya Uthaya, tauni-ini ya Mukuru-ini ni makoretwo makiyumiria kunyitanira maandamano-ini macio. Muthenya wa umuthi ni tugukorwo ona ndo tukigeria gucera matura-ini macio tuone uria maundu magukorwo mahana. Uguo niguo maundu mahana haha tauni-ini ya Karatina. Ni twageria gutwanjia kuona anake ni manjia kwiyumiria ringi barabara-ini ino na maabitha borithi ona no aingi niguo gukorwo maki control uria maundu magukorwo tauni-ini ino. Ni tuonaga kaingi na kaingi makiria mwena wa Karatina ni kugiaga na uge wa uteti gwakorwo kwina ushindani wa kiuteti wiyumagiria gatagati ka aria manyitaga mbaru thirikari na aria matanyita mbaru thirikari. Ukiririkana ati guku ni kuwa mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua aumite. Hihi uge ta uyu ni uiguite? Nema gukoragwo na ushindani munene wa kiuteti hindi ciothe gukoretwo na maandamano kuringana na kumenyana kunene kwa uria wari deputy president Rigathi Gachagua na mubunge wa itura riri witagwo Eric Wamumbi uria unyitaga mbaru thirikari. No maandamano-ini ma June 25th na maandamano-ini ma umuthi ni tukoretwo tukiona ateti makiyeherania muno na maandamano-ini maya thengia. No thengia wa juzi former deputy president Rigathi wa Gachagua
niguo kuga ni kurari na mibango ya anake gubangwo guka na guthararia maandamano-ini maya ma sabasaba na niguo andamanaria magiko makiandamana na thayu mathukirio ritwa niguo thutha wa anake kurehwo na kaundu tugukorwo tugigibuatirira o rimwe niguo gukimenya kana niguo gugikorwo na ucocheri wa gisiasa ya Nyeri hagitucorera mbica ya uria akorwo gikiuga ati tayari ba ikundi tuo ni ai gukira thuone munene ririkana nitwakionire ona amwe ahuri ene biacara ari hamwe na mubunge wa uria ni umwe wa ene biacara makorwo magikigitira o kiumbe biacara ciao iria kaigi na kaigi hau kabere ciana korwo igitungio uthukangia ona mahinda kwa mahinda agitucore mbica uria kihano na gukiri ona andiki aito a mohoro no maragithie na mbere na gukorwo magigituma ceceni-ini itiganite na ni wega ngumenyithie uria maundu marathie na mbere makihanaga icigo-ini itiganite mwiroreri ririkana ni ngukumenyithitie barabara ya Mwea guthie Embu ihingiirwo mwena wa Ngurubani na Kibebe na nayo barabara ya Kirugo ya guthie Kagumo na Karati na ihingiirwo tauni-ini ya Kagumo guku ni kaunti ya Kirinyaga no gutikire rimeko magikinya mwena ucio no ndagika-ini no ndithie kaunti ya Kiambu kuria mwandiki witu Njao wa Kinya tuanona kiria thengio muno mwaura wa ndungu no toguo uga nitirakwamukira wega na njira njega ndi guku gicigo mbunge kia Limuru na haha ndugamite ni ringiriro ria Limuru town kuma na barabara nene ya kuma iria nyitanitie Nairobi guthie Naikuru na barabara iria ingi yumite guku igathie na mai mahiu no ngirora wega thutha wakwa gutire na undu urathie na mbere ta mutugo nitumenyerete kuona barabara ino i busy muno ni undu wa gukua andu aria marathie na mbere kana ngari cia ukui wa muingi igakorwo igikua na ikiruta biacara no ngirora wega barabara ino ni theru muno makiria kuonania gutire shughuli ona imwe rathie na mbere kiria gwikite thiini wa gicigo mbunge kia Limuru kwina hahu nene muno tondu biacara nyingi ni hinge ni tuonire ni tondu wa maandamano meria meriga ma tariki 25 ni undu wothukangia uria wonekire icigo itiganite makiria guku kaunti-ini ya Kiambu ta Juja na uhoro wa kuria Gikuyu guku Limuru maabitha borithi maroneka yohete wega muno kuma kiroko na ungirora haha mwena uyu ungi wako wa guko kwa umotho mani maabitha borithi aria mahingite barabara ino ikoragwo ikuite ikiingiria wabici itiganite cia thirikari oro hamwe na igoti iria guku Limuru na ungirora wega maabitha ugitiri ni makoretwo mebangite wega niguo gutigirira gutire mundu ona umwe gukorwo gikuhiriria wabici icio thutha wakwa kwina supermarket ya Naivas naho haria hena makiria ma thigari 10 na irathi irongirite uguo na duka ciothe nene guku thiini wa gicigo mbunge kia Limuru ni ikoretwo ikigitirwo ni maabitha ugitiri oro undu umwe na kiganda kia Mbata ni kigitire na njira nene otho hau kabere kana ndagika nini hituku ni tuona maabitha borithi makirwana na keme gukoretwo makiungania na mahura na rira ria guikia maithori na mamatawanya na thaici no marathie na mbere na maroranitie mwena wa stage no ni tugukorwo tukibuatirira kana tukirumirira uria nditibonano igukorwo igithii na mbere niguo gutigirira hihi ni twamenyithia mwiroreri witu uria kurathie na mbere no nyende twaranirie na amwe aikari a Limuru matwire hihi gukinyiria ihinda-ini riri kuhana atia nao mamukirite atia uhoro wigi sabasaba tondu ti mubango uronekaga ugikorwo ugikinyirira guku gicigo-ini kia mbunge sabasaba iroikaine maita maingi ikagirwo kaunti-ini cia Nairobi na kuria kungi no guku gicigo mbunge kia Limuru ni hinya muno gukorwo kwina maundu ta maya na koguo ni sabasaba ya mwanya muno kuona ni tumite nginya biacara guku Limuru ikorwo ikihinga ngakunyita ugeni thiini wa Kameme witagwo atia na hihi muonero waku wa uria biacara ithararite na wagagu uria ukirikuo thiini wa huri biacara na ikaria guku uhana atia njitagwo Mucendo wa Githeci na Waceke
na gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Thigio. Ngumĩte mũciĩ ndĩna bata na kĩndũ ngwendaga kũgũra hardware gũkũ Limuru, na ndagĩciria thengia hahu iria iragĩkĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ndaya gũgĩkora biacara ikĩruta wĩra, na no njuge nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno gũkora atĩ Limuru, ndũnyũ ya Limuru na itũra rĩa Limuru town nĩ rĩkoragwo rĩ vibrant mũno, na nĩ gĩceceni gĩũkagwo nĩ andũ a kuma Limuru, nĩ andũ a kuma Kĩamba, nĩ andũ a kuma Gĩthũngũri, na andũ a kuma kũrĩa Rarini. Ũkũmenya andũ acio othe ndeto ciao cia mĩgũnda, ndeto ciao cia magoti cikoragwo ciĩ gũkũ. Na tarĩu haha tũrũgamĩte nawe nĩ njĩra ya kũingĩra wabici cia thirikari, na gũtirĩ ona ĩmwe hingũrĩtwo nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa tũronire gĩekwo kũrĩa Gĩkũyũ. Na njuge it is unfortunate, gatiba itũ yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo democracy kana kĩndũ gĩtagwo liberties, na liberties iria imwe cikoragwo ciĩhetwo mũingĩ wa Kenya nĩ liberty ya ku-express. Atĩ ũngĩigua ndũkenetio nĩ thirikari ũrĩa ĩreka na ũrĩa ĩroiga, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba kuga ndũrakena nĩ ũrĩa thirikari ĩroiga. No na gũkĩrĩ o ũguo, liberties icio nĩ iheagwo kĩndũ gĩtagwo limitation, ĩkerwo atĩ right yaku tawe mũmemerekia wa mohoro ikinyaga harĩa yakwa ta mũikari wa kawaida yanjĩtie. Na therefore mũthĩ kuona atĩ andũ arĩa marokaga wĩra Limuru na magoka kwĩrutĩra wĩra matinahota gũka gwetha ũboco wao mũthenya, nĩ ũhoro wĩna kĩeha, tondũ Limuru ĩno no ngwĩra itegwĩtigĩra atĩ mũthenya ũmwe gwĩtuka nĩ gũcenjanagio makĩria ma milioni 100. Na kuona atĩ economy ĩyo ndĩnaruta wĩra ũmũthĩ nĩ tondũ wa hau ĩrĩa yuma kuo, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ ndĩra expect andũ arĩa maraigua mena opinion different na ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ maheo kanya moige ũrĩa marenda, na arĩa maraigua mena right ya gũsupport thirikari ĩrĩa ĩkuo maheo kanya. But at the same time andũ arĩa marutaga biacara, tondũ gũtirĩ mũndũ wa biacara ũroka Limuru ĩno agakorwo aragĩrĩria thirikari mwena ũyũ na mwena ũyũ, okaga gwetha mũtu wake wa o mũthenya, na gũkorwo nĩ tũgirĩtie mũndũ ũcio ethe. Ũmũthĩ ũyũ nginya gakari gaka kanini gakwa ndĩnako kangĩthira maguta karorete gũthira, ndikuona gwa kwenderio. Ĩyo tiyo Kenya ĩrĩa tũrenda. Nĩ ngatho mũno, reke itanacokia mwaro kũrĩ we ũnjĩtĩkĩrie njari na mũthuri ũmwe wanakorwo agĩnyita maundu ma sabasaba muno, atũtarĩrie hihi ngũrani ya hau kabere nayo mũthĩ ihana atĩa, na hihi angĩenda atĩa makaya ma Akenya mathikĩrĩrio nĩ thirikari. Karibu sana thĩinĩ wa Kameme TV, twĩre wĩtagwo atĩa na wanakora sabasaba-inĩ, hihi mũgarũ na hau kabere ũngĩringithania atĩa? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Michael Muigai wa Ndiwa, na Michael Muigai wa Ndiwa nĩ ũmwe wa arĩa marũagĩra tweherie section 2A, na nĩ tuge na njĩra nguhĩ ũndũ ũyũ nĩ kwĩcokera ũrecokera, tondũ na mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ĩyo nĩgetha section 2A yehere nĩ yaregete kweherio, na yaregete kweherio wĩra ũyũ nĩguo twarutaga gũteng'erania, nĩguo twatũraga tũteng'eraga barabara, tia gas twanyuaga tukahũrwo, ona kũrario borithi ti rĩmwe twanarario, no rĩrĩ nĩ twarĩ na resolve atĩ no mwaka section 2 ĩke atĩa, tondũ yarĩ ya dictatorship, yarĩ ya section 2 ĩtanehera twathagwo na dictatorship. No rĩrĩa section 2 yeherire nĩguo kwagire na wĩyathi wa ciama nyingĩ na wĩyathi wa gũtũma mũndũ aragie. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩaririe ũtekũmenya nũ wĩ hakuhĩ nawe, tondũ nĩ ũrona ta gũthitwo, nĩ ũrona ta gũthitwo gwĩka atĩa, gũthitwo. Koguo rĩ mũndũ ambaga kwĩgarũra mwena na mwena kuona nũ wĩ hakuhĩ nĩgetha warie. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ũrakĩona na ndĩrarĩria haha, tondũ wĩyathi ũcio twĩnaguo. Ngũrie kĩũria kĩmwe tũtanarĩkĩrĩria, hihi nĩ ũrĩtana rĩaku kwĩ mbeũ njĩthĩ aya ikoretwo ĩkĩng'ethanĩra mũno na thirikari ĩkĩenda kũiguo, ũngĩenda atĩa na rĩtana rĩaku ningĩ kũrĩ thirikari nĩguo gũkorwo ĩkĩnina ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ho na ngucanio na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrĩkũ nĩgetha bũrũri witũ ndũkagwe? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa moigaga matarenda gũcenjia rĩ nĩ anyinyi mũno, arĩa marenda gũcenjia nĩ aingĩ mũno. Ingiuga mũnene witũ wa bũrũri eke ta ũrĩa Moi ekire, no Moi erirwo nĩ mũndũ wetagwo Makito akĩrwo warega kweheria section 2A bũrũri ndũikara wega, na rĩrĩa Moi eheririe section 2A bũrũri ũkĩgĩa na thayũ, ũkĩgĩa na thayũ, twarĩ Kasarani. Rĩu kwenda kĩkĩkwo, rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, Gen Z nĩ cikarwo thĩ nacio maheane agenda yao, moige ũrĩa marenda, ũguo marenda rĩ, angĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma bũrũri ũgĩe na thayũ rĩ nĩ mahingĩrio,
nĩ aingĩ mũno ona rĩu ndĩrarora ũguo ndĩ barabara-inĩ ngamaka to maiyũrĩte gũkũ barabara nĩ kuonania atĩa matirĩ wĩra no rĩrĩ no korwo nĩ kaũndũ kanini mũno kangĩtũma bũrũri wothe ũkorwo wĩna thayũ na wa kerĩ hathara ĩrĩa ĩrathiĩ rĩrĩa kwagomwo ĩigana atĩa bũrũri ũyũ ĩigana atĩa tondũ rĩrĩ ũrĩhũraga biacara ndanahũra ũrĩa ũrĩmaga ndanarĩma tondũ ndekũrĩma egũtwara irio icio kũ ndũkanona koguo rĩ nĩ ingĩringĩrĩria thirikari no ĩho ĩtĩkĩre gũikara thĩ na agencies na hakorwo hena athuri a kanitha me arbitrators nĩgetha kuonekane atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa andũ aya marenda rĩ akorwo nĩ kĩhoto rĩ kĩhoto kĩu nĩ kĩhingio tondũ ona Moi atũrĩte aregete no rĩrĩa atindĩkirwo mũno rĩ nĩ etĩkĩrire nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Kameme TV Mwaũra Ndung'u itanacokia mwaro kũrĩ we nĩ kũmenyithia atĩ barabara nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere kũhingwo nĩ maabithaa borithi makĩgeria gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikundi cia camania ci hamwe cia mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩgetha matigakorwo makĩmatoria hihi rĩrĩa megũkorwo magĩakia mĩaki na harĩa hathiĩ gũkorwo hakĩhingwo nĩ mbeũ njĩthĩ aya kana Gen Z arĩa marakĩgoma manyitanĩte na arĩa angĩ othe maragoma hagakorwo haguthũka maabithaa borithi na magakorwo makĩhingũra barabara icio ũndũ ũrĩa ũkĩrĩkuo nĩ atĩ gũtirĩ na ũkinyanĩri mwega wa ũthii na makĩria kũrĩ ngari cia mũingĩ na koguo andũ aingĩ marakorwo makĩrazimika gũkorwo makĩhũthĩra ũhũthĩri wa nduthi kana boda boda nĩcio ironeka tuigĩkua gũkũ tondũ gũtirĩ ngari kana matatũ ene matatũ makoretwo meheretie ngari ciao magĩtigĩra hihi gũkorwo magĩtũngio hathara nene ithuĩ tũgũthiĩ na mbere gũikara twĩcemba gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu gũkũ Limuru na icigo iria ingĩ ciothe tũgũkorwo tũrigicĩirie gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio ya ngũrekereirie ndĩna kĩũria gũkũ nĩkuo Peter Kinyanjui kana Kawanjirũ aumĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na hihi mbeũ njĩthĩ moete ũndũ ũyũ na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩamu nĩ wa marika mao nĩamu kinyagia rĩu ndakĩrĩa gerekererio Mwaũra wa Ndung'u nĩma gũkũ nĩkuo Peter Kinyanjui kana Kawanjirũ aumĩte ũrĩa nĩwe mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP kana kĩama-inĩ kĩa Democracy for the Citizens Party kĩrĩa kĩrakuruhanio kana kĩrĩa kĩama kĩu nĩkĩo ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩo ũrona maabithaa borithi aingĩ maigĩtwo na njĩra nene makarutwo icigo-inĩ itiganĩte ona maabithaa kũhũrana na ngahĩha kana mĩrũrũngano nĩ makoretwo makinyĩtio gũkũ kwĩna hahũ atĩ hihi mũingĩ wa Limuru waga kwĩyumĩria nĩgetha wonanie marakara mao thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩu gũkorwo athiĩte na mbere gũikara moko-inĩ ma borithi ona thengia wa igoti rĩa Ruiru gũkorwo rĩmũrekereirie na gĩcoka gũikio ngono na gĩcanjama kĩarĩ kĩnene mũno nĩ maabithaa ATPU na gĩcoka gũthitangĩrwo kana gũkorwo agĩkwĩrwo egũthitangĩrwo thitango cia wĩkinaĩ kana terrorism na koguo no tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũrĩa gũgũthiĩ gũgĩikaraga no hahũ no nene thĩinĩ wa mũciĩ wa Limuru nĩkĩo na biacara ciothe nĩ irĩkĩtie kũhingwo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũhingũra biacara yake magĩtigĩra hihi njũkanĩrĩro gatagatĩ ka maabithaa a ũgitĩri oro hamwe na arũrũngani yahota gũcũngĩrĩria hathara nene na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũgũthiĩ tũikarĩte cemba nĩguo tũkorwo tũkĩmũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria gũkũ Limuru na guothe kaunti-inĩ ya Kiambu atire ũndũ ũtanganja ngatho cia mwanya njao wa kĩnuthia no nawe ngĩthiĩ na mbere na gũkũria gũkorwo ũgĩkĩrora mũno makĩria kũu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru no mwĩroreri na makĩria mũikari mũrĩmi wa gĩcigo kĩa Gĩthũngũri kũrĩa nĩ kaunti ya Kiambu nĩ ndĩrakũmenyithia ndeto njega ĩgiĩ Sour Milking Jerry kuma gwa kambuni ya Pwani Oil na ririkana kambuni ya Sour Milking Jerry nĩ ĩgakorwo ĩgĩũka mwena wa Kajuku Gĩthũngũri Jumaa ya tarĩki 11 gũkũmenyithia ndeto njega ĩgiĩ maguta maya ma Sour Milking Jerry marĩa nĩ mororo wega na mokaga na ithimi ngũrani harĩ hamwe na 200ml 90ml ũndũ na 50ml makũmenyithia ndeto njega ya kũhũthĩra maguta maya makĩria kũrĩ mahiũ maku nĩamu nĩ mororo na mega mũno makĩria ririkana mwĩroreri ndakwĩra nĩ tarĩki 11 kũrĩa Gĩthũngũri nĩguo mũrĩmi agacemania na kambuni ya Pwani Oil hamenyithio ciĩgiĩ Sour Milking Jerry no mbere ĩyo reke twambe tũikĩrie nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ thutha wa nduma
nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa